mũico kana gĩcunjĩ kĩa mũico thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga, na nĩho ngũkwĩrĩte atĩ ũmũthĩ ndĩ mũrathime mũno tondũ ngũcereirwo nĩ ageni erĩ, na rĩu mũgeni wa mũico nĩ arĩkia kũingĩra thĩinĩ wa studio nĩgetha tũmũmenye, na to kũmũmenya, tũmũmenye makĩria, na ningĩ tũkĩigue atĩrĩrĩ, nĩ kĩheo kĩrĩkũ kĩu atũreheire, tondũ anjĩrĩte atĩ hena kĩheo akũreheire we wĩ mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV na makĩria tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Etagwo Solomon Ng'ang'a, na tondũ e haha ndĩrenda kũmũhe kanya gaka nĩgetha akũgeithie, acoke etambũrũkie na agĩtwĩre atĩrĩrĩ, karĩ kaũndũ karĩkũ kau kageni arenda gũtũmenyithia e gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Solo, kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega, pilot. Karibu. Asante sana. Thank you mũno. Ndakena. We anga nĩ ũtuĩkĩte mũrata wa hakuhĩ. Ũyũ ũtuĩkĩte mũciĩ. Ngiuga atĩ ndĩ mũgeni rĩngĩ. Ah, thank you mũno nĩ gũtũcerera rĩa mbere, rĩa kerĩ na rĩa gatatũ. Na rĩngũka rĩngĩ na rĩngĩ. Na wĩ karibu sana. Asante. Mĩrango ĩno nĩ mĩhingũre. Asante sana. Na nĩ ũngenagia nĩ tondũ o woka ndwagaga gũteithia mũndũ ũmwe kana erĩ. Ũguo ũtanakinya hau, ngwenda wambe ũrore kamera yaku nĩgetha ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, ndakũgeithia rĩngĩ. Ndirĩ mũgeni maitho-inĩ maku, no nĩ tondũ Gĩkũyũ TV nĩ TV ĩkĩrĩ nene, nĩ ĩgĩkoragwo na andũ ageni o hĩndĩ o hĩndĩ. Koguo nĩ kuga nĩ harĩ mũndũ ũtakĩnjũĩ. Niĩ njĩtagwo Solomon Ng'ang'a, na makĩria mothe ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mũrĩithi wa ngoro yakwa. Ndĩ mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani, nĩ njũĩ no ũririkane nĩ gũgũkĩa rũcinĩ tiga kũmaka, na ingĩ nyingĩ mũno nyinĩte, na nĩ ndakũnyita ũgeni mũno mũno nĩguo ũthikĩrĩrie ũndũ ũrĩa tũgũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndakena mũno. Thank you mũno, Solomon. Na no nyende gũcokia thutha hanini nĩgetha ũtwĩre, ũtũririkanie, nĩ gũtũririkania kũrĩa ũciarĩirwo. Niĩ njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Ngesa, Limuru, handũ hetagwo Thing'atĩ Biko nĩkuo mũciĩ, na nĩkuo njiarĩirwo na nĩkuo ndakiumire rĩrĩa ndambirie kũina. Na watwĩrire kwanyu nĩkĩ kĩonekaga mũno? Gwitũ tene nĩ kuonekaga macani, na nĩ macokire magĩthira, rĩu thaa ici nĩ iria nĩrĩo rĩingĩ. Limuru no kuonekire iria na rwĩmbo. Na heho mũtikĩhoyaga? Heho ĩyo nginya twana twayo tũkoragwo kuo. No nĩ njiguaga gũkĩrwo atĩ heho nĩyo ĩrĩ indo. Heho ĩ indo, na ningĩ ona heho ya kũu nĩ tũmĩendagia, nĩ ĩhũthĩragwo. Nĩ njũĩ ndũĩ. Tũkĩkunĩka soda, heho ya kũu nĩyo tũhũthagĩra. He handũ tũkĩmĩendagĩria. Ah, thank you mũno, Soro. Asante. Na nĩ tondũ ndũrĩ mũgeni gũkũ mũno rĩ, nĩ ndĩrenda ũtũcokie thutha hanini nĩ tondũ wa mũndũ hihi wa kwĩrorera rĩrĩa mbere, tondũ no ũkorwo meroragĩra nyĩmbo ciaku, no rĩ hihi mũndũ ũrĩa ũratwĩrorera ũmũthĩ ndarĩ acemania nawe mĩtambo-inĩ ĩno ya Gĩkũyũ TV. Ũguo no nyende ũtũcokie thutha harĩa wambĩrĩirie ũini waku. Ndambĩrĩirie mwaka wa 1998, 1997 gũka gũthira 98 nĩguo ndambĩrĩirie kũrekodi. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ o mũnyinyi kidogo. O ndakoretwo ndĩrĩ o thukuru, ndirĩ thukuru no ndĩ thukuru, na nĩguo ndambĩrĩirie kũina. Ũguo nĩ ta kuga atĩrĩrĩ, mwaka ũyũ nĩguo ndĩrahingia mĩaka 20 kuma rĩrĩa ndambirie kũina. Ngĩrekondi rwĩmbo rwĩtagwo Ruo rwa mwana rũmenyagwo nĩ nyina. Kuma hau ngĩrekondi atua itua gũkũrathima, Ngai akĩra Joshua nawe ta rora wone, o ta ũrĩa thwarige nyotagĩra ithima cia maĩ, nĩ ũtheri wa Ngai ũngĩtwarĩra, heherera ngoro ĩno yakwa Ngai, itu na gĩtugĩ nĩ ũhoti wa Ngai. Na nĩ nyingĩ, na mwaka ũyũ ndĩrarĩkia na rwĩmbo rwerũ rũrĩa rũrahingithirie mĩaka 20, rũraina we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga na nĩwe Ngai ũrĩa twĩhokete. Rũu nĩ rũrakinyithirie mĩaka mĩrongo ĩno, Ĩrĩ. mĩaka 20. Nĩ ũndũ wa matha ndinahota gũtinda ngĩmera atĩ mwaka wa 19 kĩ anga ngĩkĩina, no rĩu nĩ ngĩkinyĩte mĩaka ĩyo yothe, na Ngai nĩ andeithĩtie ngakorwo ndĩna studio ya kũrekodi audio na ya kũrekodi video, tondũ video ciothe wonaga ciandĩkĩtwo solo video, directed by Solomon, nĩ wĩra wa moko makwa nĩguo ndutaga, no nĩ tondũ wa Ngai. Koguo ngwĩciria mwĩroreri nĩ at least nĩ agĩa na ka idea ga Solomon Ng'ang'ano. Thank you mũno, Solomon, nĩ tondũ wa ũguo ona watũinĩra nyĩmbo nyingĩ na wagĩtwĩra kũrĩa umĩte na wagĩtwĩra rĩrĩa wambĩrĩirie atĩ nĩ hĩndĩ ũrahingia mĩaka 20, kana nĩ hĩndĩ ũrahingirie mĩaka 20 ũini-inĩ. Ĩĩ, kuma rĩrĩa ndambirie kũina. Na ũndũ o wothe, mũndũ angĩkĩrwo kaũndũ rĩ, nĩ nyonaga andũ aingĩ nĩ mabangaga gũcokia ngatho. Hihi mĩaka ĩyo 20 wa mĩtara rĩ, we ngatho ciaku ũngĩenda gũcokeria Ngai na njĩra ĩrĩkũ? Ah, nĩ weka wega nĩ kũnjũria ũguo. Ndiũĩ kana nĩ ũkũnjĩtĩkĩria njuge atĩ mũthenya wa Sunday ĩno ĩroka, rĩu kumagia ũmũthĩ, rĩu Sunday, na no thikũ nyinyi, nĩ ta 2 ũguo, tũgakorwo na launch nene mũno mũno kũrĩa Blue Springs, kũrĩa Arena. Na tiga gĩtũmi kĩnene ndinoka atĩ nĩguo ndangathe ũhoro wa Wa Blue Spring atĩ nĩkuo ngakorwo launching. Gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũma njũke nĩ tondũ nĩ ndĩrenda gwĩkinya Sunday ĩyo ngakorwo ngĩteithia aini atano, tondũ hĩndĩ ĩrĩa Ngai agũteithia na akũhotithia, tondũ ndĩna studio na ndĩna video, no hote kũrekondi mũini. Ona nĩ aingĩ mũno na nĩ mambĩtie kũnjĩra, "Coro, he kamweke kau." No ngamera, "Aca, niĩ ndingĩkũhe kamweke kau tondũ ĩgũkorwo wĩ ungumania. Ndĩrenda ũgoka we mũini ũtangĩhota, ti we mũini ũinaga, mũini ũtarĩ waina na mũini ũtarĩ wa rekondi na mũini ũgeragia karemwo." Agoka, Ngai nĩ egũtũteithia mũno. Ithuĩ Soro Video nĩ tũkamũhe kũrekondi rwĩmbo na kũrekondi video. Aini atano nĩ tũkamarutĩra wĩra ũcio, na arĩa angĩ makahota gũka, aini matangĩhota, arĩa tũkaremwo kũmahe tondũ tũrenda kũhe atano rĩ, tũkamahe na mbei nuthu ya ũrĩa tũrĩhagia. Koguo hĩndĩ ĩyo nĩ kũheana kĩrĩa Ngai ahete, na niĩ rĩu ngageria gũgĩcokia kũrĩ andũ arĩa matangĩhota kwĩhotera ũrĩa ta ũrĩa niĩ itangĩahotire. Na tondũ ndionire nĩ mũndũ wa kũndeithia rĩ, ndaugire Ngai anginyanĩria mĩaka ĩyo 20, no nginya he aini atano na njoke ndathime aini angĩ aingĩ bado arĩa matangĩhota. Acio ngamarĩhia nuthu, no atano ngamahe free, ndĩmarekondere video, ndĩmarekondere audio na make sure nyĩmbo ciao nĩ ciahũrwo, tondũ nĩ ngagũkora we pilot ngwĩre rwĩmbo rũrũ nĩ andũ arĩa twateithirie tũmateithie. Na tondũ gũkũ nakuo nĩ kũndũ kwa ũtugi ĩ, nĩ njũĩ nĩ mũgatũteithĩrĩria. Ũguo na ĩno nĩ TV ĩmwe ya iria cinyitĩte mbaru mũno. Mũthenya ũcio me hamwe nani. Thengiũ mũno, mwĩroreri. Tũrathiĩ na mbere wega na tabarĩra ya Gũkenga Kenga, na ngwĩraga atĩ haha werorera tabarĩra ĩno nĩ ũgĩaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro na ũkamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ta rĩu ũguo kwĩna mũndũ wagĩa na kĩrĩgĩrĩro nĩ tondũ ndaramenyaga ekwambĩrĩria ha nĩgetha aine na nĩgetha atuĩke mũini wa nyĩmbo cia kũgoca Mwathani wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. No rĩu nĩ hagĩa na kĩrĩgĩrĩro atĩ mũthenya wa Sunday no ũkorwo we nĩwe ũgakorwo wĩ ũmwe wa kũrekonderwo rwĩmbo, kana hihi nowe ũgakorwo wĩ wa kũrekonderwo audio, na werũ nĩ audio na video. No ũkorwo wĩna nyĩmbo ciaku hau itũra wa mabuku-inĩ na ndũĩ ũgacirekondi rĩ. Nĩ hĩndĩ waheo kanya na waheo kamweke kega ũgoka kũrĩa Blue Springs mũthenya wa Sunday nĩgetha ũkĩoya kamweke kau ga gũkorwo wĩna rwĩmbo, ũcoke ũrehe gũkũ gwa Gĩkũyũ TV, kana ũke ũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ Solomon aikarĩire, nĩgetha nawe tũgĩtũme ũkĩmenyeke bũrũri-inĩ, nawe ũtigage gũkiugaga, "Gĩkaĩ niĩ ngakĩmenyeka atĩa?" Niĩ njĩtagwo Makũmbĩ Pilot, no kũhũmũka no tũgũcokereria. Wona twacokereria, Solomon Ng'ang'a ndekwaga kaũndũ kangĩ egũtwĩra, na wakĩigua ainĩte nyĩmbo nyingĩ, koguo ona rwĩmbo rũrĩa ũngĩenda acokere, no wega ũtwandĩkĩre kũhĩtũkĩra 0721 890 311. Nĩ tũgũcokereria. Ngatho cia mwanya, mwĩroreri. Nĩ twacokereria niĩ na mũgeni wakwa Solomon Ng'ang'a, na nĩwakĩigua harĩa ambĩrĩirie wĩini wake, nĩwakĩigua ũrĩa Ngai amwĩkĩire, nake akona atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ wega njokie ngatho, na njĩra ĩrĩa aracokia ngatho nayo rĩ, nĩ kũrutĩra aini atano rwĩmbo. Koguo we wĩ hau, thiĩ na mbere gũkũririkania atĩ no wega ũikare hau na karamu na karatathi, nĩ tondũ nĩ njũĩ atĩ Coro tũkĩrĩkĩrĩria no arĩkũhe namba yake ya thimũ. No mbere ndaya mũrie ciũria igĩrĩ ithatũ, nĩ tondũ naniĩ no ngende kũmenya maũndũ merĩ matatũ. Mũndũ gwĩtwo Solomon, Yes. Wĩini nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Wĩini nĩ ũrĩ mĩambato na mĩikũrũko. Na nĩ njũĩ mau mothe nĩ ũgereire. Na ũtanoka gũkinyanĩra rĩ, uge atĩ rĩu rĩu nĩ ndĩraigua nĩ ndĩrakenerera wĩini wakwa na nĩ ndĩrarĩra matunda ma wĩini ũyũ rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ wacemanĩtie namo? Wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo mbeca. Kũrekondi nĩkĩo hete aini atano recording, tondũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa niĩ ndarekondaga, kĩndũ kĩrĩa kĩangiaga mũno nĩ kũremwo kũrekondi ũrĩa ingĩenda, tondũ ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ twarekondaga tũkĩroraga thaa, tondũ twarekondagi na mathaa. Ũkerwo waheo ithaa rĩmwe, na ithaa rĩmwe rĩu rĩngĩthira, rĩu ũkũinanga na ihenya. Ona ũngĩthikĩrĩria nyĩmbo imwe nĩ ũigua andũ mahĩtĩtie kũu thĩinĩ, tondũ ũraina ũkĩroraga thaa, ndũraturia, yani ũraina wĩna ihenya. Rĩu nĩ tondũ wa mbeca. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩnene mũno. Kĩndũ kĩngĩ gĩa kerĩ nĩ promotion. Kĩndũ gĩa gatatũ nĩ andũ nao gũgwĩtĩkĩra, raia, tondũ no ine ũgĩe na promotion, nao andũ aya angĩ rĩ, eroreri aitũ rĩ, magĩkũrege. Nĩ twagereire kũu guothe, na ihinda rĩrĩ tũraria rĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie no tũhote kũrekondi. Ngai nĩ atũmĩte twĩtĩkĩrĩke, ona media nĩ ĩtwĩtĩkĩrĩte. Koguo maũndũ macio mau nĩmo maritũ mũno, ona itekwaria ũhoro wa piracy ĩrĩa tugaga tũtindaga tũkiuga, tondũ ĩyo no Ngai ũngĩmĩnina. Aha, na he ũndũ ũngĩ ingĩenda gũkũria, nĩ tondũ wa mũndũ ũcio ũratwĩrorera na nĩ akoragwo akiuga atĩrĩrĩ, "Niĩ no nyende kũmenya ũrĩa gwĩkĩkaga nĩgetha mũndũ agekora ta kũrĩa gwa Gĩkũyũ TV, toguo rĩu mũndũ arakuona." Hihi andũ acio mareyũria ciũria icio, ũngĩmera nĩkĩ gũthiaga na mbere? Kĩndũ kĩrĩa gĩthiaga na mbere nĩ gũikara thĩ ũkandĩka rwĩmbo rwega, tondũ na hĩndĩ ĩyo ũraigua nĩ tũkahe aini atano, no nginya ũthikĩrĩrie composition ya mũini, no nginya ũthikĩrĩrie kana nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa rwĩmbo rwandĩkagwo, kana nĩ mũndũ ũramenya ũrĩa kũinagwo. Ũine kĩndũ kĩega, wandĩke kĩndũ kĩega, ũthiĩ studio rekondi wega, na ũrekondi video njega. Hatirĩ kĩndũ kĩngĩgiria rwĩmbo rwaku rũhũrwo, tondũ no rũkinye hau rũhũrwo, tondũ rĩu we wĩra waku nĩ kũhũrĩra rwĩmbo, nayo raia ĩgetĩkĩra rwĩmbo rwakwa. Kana nĩ metĩkĩre kana nĩ marege, bata we nĩ atĩ nĩ ũrutĩte kĩndũ kĩrĩa kĩega. Koguo mũndũ nĩ athondeke rwĩmbo No rwega nginya ũthondeke na kĩndũ mũndũ atige kĩega. ihenya. No ũtige ihenya. Ĩni, tondũ ta rĩu ona igongona rĩrĩ tũrĩbangĩte ihinda inene mũno, nĩguo tũmenye tũgeka ũũ na tũgeka ũũ. Koguo nĩ ũrabatara kũgĩa na time njega, na tondũ rwĩmbo rũrũ warũrekereria ndũgacoka kũhota kũrweheria market-inĩ. Ũreke ũthondeke wega, na ũikare wega, na ũthikĩrĩrie ũrĩa ũgũtarwo nĩ arĩa maragũtara. Kĩndũ kĩrĩa gĩa bata mũno rĩ, rĩrĩa ũratua kũina rĩ, angĩkorwo ndũngĩnginyĩra, no ũhote, tondũ no ahote gũgũkinyĩra, akwĩre, "Makũmbĩ, niĩ nĩndĩrenda kũina," na we no ũhote kũmũteithia. Ũngĩthiĩ studio na nĩ ũgũteithĩka. Angĩkĩremwo gũgũkinyĩra, no anginyĩre, "Solomon, ngwĩka atĩa na ndirĩ na mbia?" Na nĩ ũkũmwĩra ũrĩa gwĩkinya makinya. No aine rwĩmbo rũmwe, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ aikaraga aine rwĩmbo rũngĩ. In fact, thaa ici ona andũ aingĩ nĩ maraina rwĩmbo rũmwe, aine rwĩmbo rũu rũngĩ, na agĩcoka gũkinya ihinda nĩ ũkora nĩ arĩkia album. Rwĩmbo arĩkia. Ũndũ wothe wĩ mathĩna nĩ ũrĩ mawega maguo. No nyende ũtũtarĩrie atĩrĩrĩ, thutha wa mũndũ kũrekondi, kwandĩka rwĩmbo rwega na kũrekondi wega na gũcoka kũrutĩrwo video njega rĩ, nĩ wega ũrĩkũ angiuga angĩonera thĩinĩ wa ũini? Ũini no ta wĩra ũrĩa ũngĩ, thengia gũkorwo atĩ ũraina ũhunjie. Ũini nĩ ũrĩhaga, nĩ wonaga kĩndũ gĩa, tondũ ta rĩu ithuĩ tũikaraga ũguo nĩ ũini. Ũini nĩ ũrĩ na matunda maingĩ. Kwĩna skiza, kwĩna kwendia CD, kwĩna gwĩka launch ta ici tũreka. Yani ũini nĩ mwega, nĩ ũrĩhaga. Na no wĩtagwo handũ rĩngĩ ũkaheo. Na nĩ wĩtagwo kũndũ ũkaheo o tũbeca twega. No ningĩ ũngĩina wage gũkorwo wĩna indo icio ndagweta rĩ, bado ndũgakue ngoro, tondũ ihinda rĩaku rĩrĩ oho. Na ningĩ mũndũ ndagĩaga na ũndũ ũcio mũthenya. Yani ndũngĩina ũmũthĩ na rũciũ hiti na ũmenyeke. Koguo nĩ ũrĩ na nĩ ũrabatara onaguo wĩhe ihinda nĩguo Ngai agũteithie ũkinye hau. Aha. Tũkwamba gũikĩria hanini mwĩroreri, no tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Solomon Ng'ang'a nĩ egũtũhe namba yake ya thimũ na atũririkanie nĩkũ tũgacemania. Nĩ atwĩra nĩ kũrĩa Blue Springs, koguo gũikare hau rĩu na karamu na karatathi kana ũharĩrie thimũ yaku nĩgetha akũhe namba, nĩgetha ũcoke ũmũhũrĩre, nĩ tondũ kũrĩ andũ hihi ona maraigua tũkĩgweta Blue Spring na matiũĩ Blue Spring nĩkũ, matiũĩ mangĩũka atĩa. Koguo no nyende ũmũhũrĩre thimũ nĩgetha ũmenye ũgoka atĩa na nĩ atĩa, nĩkĩ na kĩ kĩrabatarania nĩgetha ũkorwo ũkĩrekonderwo kana ũkorwo ũrĩ ũmwe wa acio atano makagĩa na kamweke kau ga kũrekonderwo nyĩmbo ciao free. Na nĩ tondũ areka ũguo ti tondũ wa kĩndũ kĩngĩ, ti tondũ ena indo nyingĩ, nĩ gũcokeria Ngai ngatho, nĩ tondũ mĩaka 20 Ngai nĩ akoretwo arĩ mwena wake na agatũma amenyeke. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nĩ ya gũkenga kenga, ndũgathiĩ haraya. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, rĩu nĩ tuoka na toka rĩu kũrĩkĩrĩria, na tũtanarĩkĩrĩria nĩ njũĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo mwetereire mũno, tondũ nĩ njũĩ kũrĩ andũ matũraga moragia atĩrĩrĩ, Soro ingĩmũruta kũ na ingĩmuona kũ? Rĩu ikereka rĩrĩ rĩa mũico noho egũtũhera namba ya thimũ na noho egũgĩtwĩra kũrĩa arekondagĩra music yake, koguo nĩ wega ũgĩthikĩrĩrie wega mũndũ gwĩtwo Soro. Tũtanakinya hau ha kũmahe namba ya thimũ rĩ, no nyende gũkũhe kanya ka ndagĩka ĩmwe, nĩ tondũ wĩ macambĩki maingĩ mĩaka ĩyo twendi rĩ, Ngai nĩ akũhete andũ aingĩ mũno mendete ũini waku. Na rĩngĩ kũhĩtũkĩra TV ta ĩno ya Gĩkũyũ TV, wakorwo he andũ angĩ matarakũĩ na nĩ makũmenya. Andũ acio no nyende ũmere o kaũndũ. Ingĩmera wa mbere, no ndĩnjokerie andũ acio ngatho othe arĩa matwĩroreire, tondũ gũkorwo nĩ wagĩa na ihinda rĩaku rĩa gũtwĩrorera, kwĩna TV nyingĩ no nĩ ũcagũrĩte ĩno, ũguo no tũgũcokerie ngatho nĩ gũtwĩtĩkĩra, na tũkwĩre rũciũ na mũini ũcio ũngĩ ũgoka, ona ũcio ũngĩ, nĩ njũĩ he kĩndũ ũrĩaga kuma haha. No njokerie ngatho mũndũ wothe ũrĩa wĩroragĩra TV na bado ũrĩa ũnyendete niĩ na akenda nyĩmbo ciakwa na ũrĩa wamenya mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai akũrathime nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria. Na ningĩ njoke ndĩmere harĩa tũkoragwo harĩa Power Star, harĩa Kasarani, wahĩtũka Kasarani borithi, wahĩtũka Kasarani borithi hau kĩanda he supermarket ĩtagwo Power Star, tũkoragwo kũu igũrũ, nyũmba ĩtagwo Biashara House, room number C4. Ũngĩũka second floor nĩ ũkuona Solo Video and Audio Studio. Anytime ũngĩũka nĩ ũgũkora mũndũ na nĩ ũkũhudumiwa. Thengiũ mũno Soro. Andũ arĩa nao mana kwĩhoka ũmarutĩre nyĩmbo ciao video rĩ, ũkĩmera atĩa, tondũ nĩ aingĩ? Ngai amũrathime. Nĩ njũĩ Mwanangia mũno rĩngĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, tondũ ndũrakĩmenya wakagia na andũ moĩkaine na angĩ matoĩkaine. Nĩguo. Ũngĩ ndoĩ arakũgia nĩ ũrimũ, ũngĩ Ĩĩ. nake nĩoĩ nginya nĩarenda nĩoĩ gũgũkĩra na magetĩkĩra na magakũhe chance wake nao. Ĩĩ. Ũmere ĩhĩ ũgũthondekwo, ũgũikara ũguo, ĩyo wekĩrwo ĩgwĩkĩrwo, ĩyo ndĩna machi wega, ũgetĩkĩra ngũgie. Ngai akũrathime mũno nĩ gũthikagĩrĩria rĩrĩa tũraruta wĩra nawe, na ningĩ nĩ kũnjĩhoka tũrute wĩra nao. Arĩa tũrutĩte wĩra nao nĩ moĩ, nĩ moĩ wĩra witũ nĩ tũrutaga ũrĩa kwagĩrĩire. Thengiũ. Rĩu tũririkanie ũrĩa ũreka Sunday ĩno yũkĩte nĩ tondũ wa gũkũngũĩra mĩaka 20. Sunday ĩno yũkĩte. Ũtũhe namba yake. Sunday ĩno yũkĩte tũgakorwo tũgĩkũngũĩra mĩaka 20 kuma rĩrĩa twambirie kũina. Ndakwĩra twambirie 1998 au 97, na Sunday nĩguo tũgakinyia mĩaka 20. Ngai nĩ atũhete rwĩmbo rwerũ rũraiga we nĩwe Ngai ũrĩa ũtũraga. Rũu nĩruo tũgakorwo tũkĩ launch na tũgakorwo Blue Springs. Blue Springs wĩ Nairobi, ũkũhaica ngari cia Gĩthũrai kana nĩ ngari ya Thika Road, ũigĩrwo Blue Springs kana ũgĩrwo Roasters, nĩguo? Nĩguo. Nĩ Roasters, eh? Ĩĩ. Ũigĩrwo hau gũka ũgakorwo na ciringi igana rĩrĩ Rĩmwe. rĩmwe tu, no ningĩ ndũkage na gĩkuũ 100 tu. No nĩrĩo rĩa gũkĩingĩra. Ũga na ciana nĩ ciringi 50. Ũgoka na mũini wendete kũina na ndarĩ ahota na ndarĩ na mbia, agoka mũthenya wa Sunday harĩirie, no ambie gũ practice kwambia thaa ici. Ihinda rĩu nĩ inene. Nĩ tũkahe aini atano kũrecord video na kũrecord audio, na nĩ tũka make sure rwĩmbo rwaku nĩ twarũ promote wega. No nĩ mũini ũrĩa ũtarĩ wahota kũina, na ningĩ nĩ mũini ũrĩa ũtangĩhota kwĩrekondi. Oh, ti mũndũ ũkoretwo akĩina. Ndũngĩgĩũka hau ũke, ndĩna Mercedes na ndĩrenda ũndeithie kũrekondi. Aca, nĩ mũini ũtangĩhota. Ũcio nĩwe tũkarutĩra wĩra. Thengiũ mũno. Tondũ nĩ kũingatwo tũraingatwo rĩu, tũteithie na namba yaku ya thimũ nĩ tondũ wa mũndũ ũngĩenda gũkwarĩria. Na woka tene, tondũ woka ũcereirwo ndũkona kanya ga kũrekondi. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 895169. Nĩ njũĩ nĩ ũrandĩkĩrwo hau. Nĩ 0722 89 51 69. Njĩtagwo Solomon Ng'ang'a na nĩ ndakena nĩ gũka mĩtambo-inĩ ĩno. Thengiũ mũno, Solo. Nĩ ngatho. Niĩ ndakena. Thank you. Ona nĩ ũndũ wa gũtuonera kanya kau. Thank you, thank you. Nĩ njũĩ gwĩ kũndũ kũingĩ mũno ũngĩthire. Thank you, nani nĩ kũnjĩtĩkĩria njũke gũkũ. Na ngaigua ndĩkĩte mũno Thank you. tondũ wa gũthura ceceni ĩno ya Gĩkũyũ TV. Nĩ ngatho mũno. Na mũthenya waku ũgagĩkwagĩrĩra mũthenya ũcio wa Sunday. Nĩ tũgacoka haha twarĩkia, nĩ tũgacoka haha na twĩre Ngai nĩ thengiũ nĩ tũrakuonire. Nĩ twĩhokete Ngai nĩ agakinya mbere itũ. Ĩĩ, thengiũ mũno na Ngai akũrathime. Thank you, thank you. Mwĩroreri, nĩ twakena nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya ũmũthĩ ya gũkenga kenga, na gagũcokeria ngatho o rĩngĩ nĩ tondũ wa gũtwĩhoka, gũtwĩhokera mahinda maku na mathaa maku. Tũgacoka gũcemania nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciĩhanda thaa 3 nginya thaa 5 thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya gũkenga kenga Sunday edition. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ngakũhoera ũgĩe na mĩaraho mĩega handũ-inĩ ha Joseph Irongo na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri. Tũgakiuga o rĩngĩ tũkwendete, ũgĩe na mĩaraho mĩega na mũthenya waku.